Mwiroreri ni muthenya mwega wa tariki 14 mweri wa Januari mwaka wa 2026 o haria hothe ungikorwo ugitwamukira muthenya uyu wa tafarira ya uge waku tugakonyita ugeni ni tafarira ya uge waku ya mbere ya mwaka uyu muthenya wa kaigana muthenya uyu wa gatatu na uguo ni tuiganite kuga happy new year kuri mwiroreri wa Inoro TV ne gukorwo atwaranite na ithu ikinyagia mwaka muthiru na riu mwaka uyu gakorwo wambiriirie na riu ni twacokereria o ringi muthenya uyu wa Jumatano tafarira ya uge ni gikorwo igithie na mbere kuma Jumatatu Jumaine Jumatano Aramithi na Jumaa riu muthenya uyu ni hindi twacemania nawe ria mbere mwaka uyu uguo tukugeithia o ringi happy new year na tukunyite ugeni tafarira-ini ya uge waku nigetha tukorwo tukimurika o ta mutugo maundu maria makuhutagia na mwiroreri muthenya wa umuthi na ta uria tukoretwo tugika kiumia giki uhoro uria tugukorwo tugikirira ni uhoro wigie githomo ni maundu maingi muno tungiaririria maria tutangĩnina na muthenya umwe na koguo o hindi ni twendaga gukorwo tukihutia gicunje kimwe kigie githomo tondu uyu ni undu urahutia mamilioni ma a Kenya ona ni a Kenya othe tondu angikorwo we nduri murutwo hihi ukire muciari kana ni urugamagirira mwana na njira imwe kana iria ingi na muthenya wa umuthi tukorwo tugitwarithia na mbere ndereti ikoretwo kuo ndereti amwe marauga hihi ni iraingirio uteti ta uria anyitite mi makoretwo makiuga ati kuingiria uteti githomo-ini ni undu ungikorwo ugicuhia githomo na njira nene no hihi ri maundu maria marakorwo makimurikwo ni ateti amwe ni magirire gukorwo makiariririo niguo maundu mahana kana no ateti marethera njira cia gukorwo makiaka nacio na Haron muthenya wa umuthi tukorwo tukiaririria uhoro wigie ikiro cia macukuru maitu guoka ni miako na indo iria arutwo magiriirwo gukorwo makihuthira nigetha mathomo mao magacire ni uhoro wa magathoni riboti iriga kurekererio mwaka-ini wa 2024 yaugire ati makiria ma cukuru 1,600 guku bururi-ini itikoragwo na laboratory uguo arutwo no mathire cukuru iria ciena laboratory icio nigetha mahota gwika guthoma mathomo maria marafatara maria metagwo practicals no riu ona ni hindi laboratory irafatarania makiria tondu ni hindi mutaratara wa CBE uingirite gikiro kia grade ya 10 na uguo ni kuga ta kuria secondary-ini citu iria riu twetaga secondary riu ciretwo senior school na no ciretwo secondary tondu kuri ona mutaratara uria ungi utari urathira wa 844 ugakora riu ni hindi irafatarania muno tondu ni gugufatara murutwo ureka sport science ni arafatara science ya maundu ma mathako ni kuri na murutwo ureka maundu ma science ino ingi ya chemistry na physics na ki ni arafatara laboratory yo ingi ni hindi riu turafatara gukorwo na cukuru icio ciakitwo tukorwo na mitambo yo na ndathoma handu gathoni ndona ati ginya thitima ginya mai ginya cioro ginya iharo ni gicunje kia ukuria wa cukuru na ndereti ino toguo ataririe ni koretwe kiariririo ona gutweka koretwe kimurikwo muno na ritho ria uteti ugatweka ati kwi matura andu atongoria maregete gwaka macukuru ni tugukorwo tukiurania hihi hena uma no horo ucio hihi kuria kwina mathukuru ri ni guteithika mateithikite kana kwibanga mebangite na hihi nigetha cukuru yanjiririe ri mutaratara ucio thiaga atia turi na andu guku studio manjiririe cukuru kuma haria rukungu-ini miaka igatweka cukuru nekehanda kinya imwe ni iroya arutwo a senior school ni megutwira mutaratara ucio wa kwanjiriria cukuru ri uthiaga atia na niki kifataranagia nigetha cukuru itike cukuru na itwike ati kinya ni gukiguciriria acio nao kwao watakire na cukuru mwiroreri maya na mangĩ maingĩ ni maria tugukorwo tukiririria muthenya wa umuthi tafarira-ini ya uge waku nie njitagwo Gathoni wa Njihi nie na nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina no mbere da twambe tutwarwo metha-ini ya mohoro ni Gathoni wa Njihi
tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Nanyuki marĩ na ciumia igĩrĩ cia kũrũnga nduthi ciao marute mĩtũrirũ ĩrĩa ĩrutaga inegene rĩingĩ na matawa marĩa makananĩtio nĩ watho. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũthubarĩ wa taũni ya Nanyuki thutha wa mateta kuma kũrĩ mũingĩ megiĩ inegene rĩingĩ riumanĩte na nduthi. Oro ũndũ ũmwe na atwarithia a ngari na nduthi kũhingĩcwo nĩ matawa marĩ na ũtheri mũingĩ ũtukũ. Arũgamĩrĩri mũthubarĩ wa Nanyuki manyitanĩire na maabitha a borithi taũni-inĩ ĩno nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia ene kibikibi mogwati marĩa maumanaga na inegene rĩa nduthi oro hamwe na matawa marĩa marĩ na ũtheri mũingĩ. Inegene nĩ part of the pollution ĩrĩa ĩkoretwo mataũni-inĩ maitũ na tũgũthiĩ tũkĩmĩminaminaga ona twarĩkie nginya na boda boda nĩ tũkũingĩra nginya matũũra-inĩ tuingie harĩ pubs andũ ameka advertisement nja inegene rĩa kawaida tũgeire kũrĩpunguza tondũ o mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo gũkorwo in a clean environment. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ ũyũ Anthony Rũkwaro augĩte mamũkĩrĩte mateta ma inegene kuma kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru na mathibitarĩ marĩa marĩ taũni-inĩ. Nanyuki town kwĩna cukuru ta 15, Nanyuki town kwĩna mathibitarĩ ta 8, Nanyuki town kwĩna mawabici kwĩna biashara. Andũ acio othe nĩ makoretwo magĩcomplain mũno magatwandĩkĩra marũa twathi public participation magatwĩra tũnyihie sauti ĩrĩa ĩrauma harĩ indo icio thĩinĩ wa town tondũ town ndĩraikarĩka. Ene nduthi arĩa mathomithĩtio nĩ metĩkĩrĩte gũthingata watho ũyũ meharĩirie rĩu kũruta mĩtũrirũ ĩrĩa ĩkoretwo na inegene rĩingĩ gwata matawa maya. It is very unfortunate and we also apologize to the residents kwa hiyo sauti imekuwa ikitolewa na bonda zenye watu wamechokora, lakini from now tutafanya kazi pamoja na enforcement na stakeholders wote to make sure hiyo sauti haitasumbua watu tena. Pia ime contribute katika hali ya watu kuwa na accident mingi kwa sababu wakati hiyo boda imeenda imepiga hizo backfire zake mtu anajikoa anaanguka kwa mtalo wa maji ya mwingine na kanyango ni gari. Tumekuwa na so many accidents ambazo zimeretwa ni hali ya watu kutumia exhaust ambayo iko amplified sana. Munini wa borithi rũhonge-inĩ rwa ũkui wa Nanyuki Phoebe Mtire augĩte magũthingatithia watho ũyũ kĩhinyio gũtigĩrĩra mũingĩ arwaru arutwo na hũthĩri othe a barabara nĩ magitĩrwo. Pata mtu ameka sana mtu wa bodaboda unapata ameka ile light hi-fi. So the moment anakukaribia unaona mtu anafanya nini anakumulika na that light. So unaweza poteza your visibility. Hapo ndio unasikia accident ime happen. We are going to be fair but firm. Kwa sababu hii sheria sisi tunaenda kutunga already imekaliwa na si tumekuwa involved kwa ku make sure itekelezeke. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Famĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Gathiriga Mirangi-inĩ Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩthingatĩte rũhonge rwa ũtuĩria DCI kũhĩka ũthuthuria wa njũragano ya mwendwa wao ũrĩa nĩ mũndũrũme wa mĩaka 50 Simon Muteru Mutito ũrĩa nĩ ithe wa ciana 3 oragirwo thikũ 10 thiru na mwĩrĩ wake gũcoka kũhithwo kĩoro-inĩ kĩmwe gĩtahũthĩkaga mũgũnda-inĩ wao. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Muciĩ kwa mũtigaire Simon Muteru andũ a bamĩrĩ arata na kanitha makoretwo magĩcemanio hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa macakaya na kũharĩria mathiko marĩa mararĩirio wa gatano kiumia gĩkĩ, no ngoro-inĩ ciao maiyũirwo nĩ kĩeha kuona nginyagia rĩu ũrĩa woragire Muteru ndarĩ arakũrĩkana. Na Simon Muteru nĩ orire mũthenya wa Saturday na tukĩmwaga thikũ 1-2 tukĩgĩa na wasiwasi na tũgĩthiĩ tukĩanjia kũmwetha. Nĩ tũramwethire almost thikũ 3 na tutigana kũmuona, no mũico kabitha nĩ tũracokire kũmũkora aikĩtio kĩoro-inĩ. Muteru onekire rĩa mũthiarĩ muoyo tarĩki 3 mweri ũyũ rĩrĩa arĩte irio ũtukũ kwa mũrũ wa nyina na akĩmwĩra nĩ athi gũkoma gwake nyũmba marigainie, no kuma hĩndĩ ĩyo akĩagwo o nginyagia thikũ 6 thutha ũcio rĩrĩa mwĩrĩ wake wondirwo ũtiganĩirio kĩoro-inĩ kĩmwe gĩtahũthĩkaga ũrĩ na nguraro cia gũthecangwo. Na tondũ kĩoro kĩrĩa araigĩtwo gĩtirathiagwo, no ndeto ĩyo yũkĩte after kũreherwo nĩ mũndũ rokĩte kũmwetha rũcinĩ rwa tene aroka arauga nĩ ethaga brother ũcio wakwa amwenderie mĩtĩ, no
akora nyumba yake ihinge niaingirire ati kioro agithi akimukora kuo riu niwe waheire riboti iyo ati ni kwina mundu uhurukire kioro. Maabitha borithi marauga uthuthuria no urathi na mbere. Tani hakwa nie ndimweherere ni mundu wa bata, mundu turaikaraga nake, mundu twahota guteithania. Toma ndi okanga kora muterunga muteru inengera matano mwana wakwe muci agacoka muko akanengera. Nie tani ndimweherere ni mundu wa bata, mundu wa bata ndina ruo nginya ngoro nginya tha ici na ndiugiwa ndagambia ngamugira maguru. Riu muingi onaguo uroria kihoto gikinyanirio. Tugithika muteru magoka guku manirire mauga ene ni ndamwikiri oguo na ndirokire ndiramuiga kioro tondu andiugiwa kaba mangira amuragire mamute na guku tumuona na guku gukira mamurage moke mamuige kioro. Mi ombi langu naambia tu Mungu aonyesha watu before tumzike Muteru au watu wakuwa wamejitokeza, Mungu aweke tu wazi. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritoria kwa ni Simon Gure. Kogina kwa cieko cia uhagoku wa ugitiri matũra-inĩ ma Karathe na Rongai Kajiado ya Rũgongo nĩciongererekete na njĩra nene, na kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mũndũ ũmwe nĩakuĩte kumana na nguraro cia gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ barabara-inĩ cia matũra maya, na mũndũ ũngĩ ũmwe arahonia nguraro o cia tharĩkĩra ta ici. Wacuka wa Kiarie arĩ na ici makĩria. Yusuf Mohamed muikari wa itura ria Karathe Rongai Kajiado ya Rũgongo aratutariria uria mũrũ wa nyina atungirio nguraro na njira ya gutharikirwo na banga ni ekinaĩ muthia-ini wa kiumia kihituku, ndeto ĩrĩa imutigite na ciuria kiondorita. Tuliwaambia juzi tukienda na ndugu yangu pale kuandika obi kila kitu vile amepasuliwa kichwa kile. Saa 8 usiku nilitoka nje tukakimbiza waizi paka pale juu wakatoroka, ndio tukapata ndugu yangu kwa chini, tukamsaidia tukapeleka hospitali. After hospitali tukampeleka tukaandika statement kila kitu, wakasema tunangoja watakuja kufanya uchunguzi wajue ni kina nani, hajaona bado. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ aratharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ nginya na kũringana na aikari a gũkũ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri ithiĩte na mbere na kwambatĩra na njĩra nene. Ũgitĩri thĩinĩ wa itũra ritũ nĩ ũhagũkĩte mũno na njĩra nene mũno, na ũgĩthiũrũrũka hakuhĩ taũni ng'ima ĩtanĩtio na Ongata Rongai hatirĩ handũ ona hamwe tawa thaa ici ũrĩa ũbati gũkorwo tũkĩheo nĩ government, gũtirĩ tawa no ũmwe ũraruta wĩra. Koguo wathiũrũrũka matũra-inĩ maitũ mothe matawa mothe nĩ mahorire. Barabara citũ ona ũngĩkorwo na ngari ndũngĩhota kũra, ona gũtengeria mũndũ ndũngĩhota kũmũtengeria na ngari tondũ gũtirĩ nginya na barabara. So far gũtirĩ, the last time tuonire nginya grading ya barabara, tũtirĩga kuona grading ya barabara. Na moja Kumbagathi. Na ile chanzo kubwa tunaweza sema insecurity imezidi pande hii, hakuna hata street lights yoyote. Ile stima moja tulikuwa tunategemea Mandazi Road ilikuwa inamulika mpaka hii ngambo, imezimika, immediately imezimika. Hiyo wiki yote mpaka saa hii sisi tu yani kumekuwa kubaya. We are even fearing, tunaona hawezi wataingia kwa manyumba. Arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩtĩka mbwĩno, ũmũthĩ cibũ na wathani wa matũra nĩ matabanirie mũcemanio wa ũgitĩri na aikari a gũkũ arĩ njĩra ya gũcaria kĩhonia kĩa maya mothe, kũrĩa aikari mendekithĩtie kũreherwo kwa motungata ma borithi hakuhĩ nao. Thĩinĩ wa main street tondũ Rongai ya street ĩmwe ya taũni ya street ĩmwe wĩ sawa, no gũkũ thĩinĩ wa icagi-inĩ gũtirĩ na security ya kũigana. Hata polisi hawako safe. Tunaomba pia hiyo area ya kijiji Karathe tuletewe kama police post. Tunaona hiyo police container iko pale Tumaini, town imejichunga. Hiyo tungeomba hata kama tutatengeneza kama kamoja ilete kwa hii kijiji hapa chini, itakuwa kitu mzuri sana. Na polisi ya Rongai na pande ya chief yote watufanye security kuwe tight vizuri, watafute hawa hizi. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Karathe Rongai Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kiarie. Thegio muno Wacuka wa Kiarie kuma kũu kaunti-inĩ ya Kajiado, na riboti ĩyo ya Wacuka nĩyo ĩratũtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na rĩu tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na mwĩroreri ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 228888. ũtwĩre wĩtagwo atĩa, umĩte kũ na
cukuru iria cikurigiceirie ni miako yacio ihana atia, kuria arutwo maikaraga kuhana atia, deski iria maikaragira ni deski ciraheithia mwana gitio. Na ningi no tugukorwo tukinyitanira na andiki aito a mohoro kuria matura-ini nigetha ukorwo ugikinyia uge waku guku kwa Inooro TV. Kwa hinda riri reke nyambe njikie mwaro kuri Harun Njoroge wa Maina. Gatho cia mwanya gathoni wanjihia ni gutitereba wega metha-ini ya mohoro ugitumenyithia na njira ya matemo maria makoretwo makihanika gukinyiria ithaa riri, na toguo atariria riu ni imwe kwa imwe kinyagia ndereti-ini igie wakina ukuria wa mathukuru maitu, ni tondu mathukuru maitu niho hakoragwo na rucio rwitu, ni tondu niho turokagia ciana twacitwara ho wirigiriire ati mwana ucio ni agoka atuike rucio rwaku, atuike rucio rwa bururi na rucio rwa thi. Uguo no nginyagia tugaikaraga tugicokagia maitho hau, tondu niho angikorwo niho rucio rwitu no nginya tukiharimire umuthi. Na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku toria tugutariire turamurika uhoro wigie waki na ukuria wa mathukuru maitu. Ni gukoretwo na ndereti na urugari muhiu, amwe makiorota na inyu mutiakite cukuru kwanyu, angi ni twakite, angi ni gutigwo twatigirwo na thutha, angi ehe ni inyue murahuthira mbeca cianyu uru. No tweheretie uteti, no wega tumurike maundu megie githomo na njira ndikadikiru megemaine na miako, tondu ndungigitwara mwana kundu cukuru iraura ndangihota guthoma, ndungitwara mwana cukuru wa gukomwo kundu gutari na dormitory cia gukomwo, ndungitwara mwana cukuru agathome maundu ma science gutari na laboratory, ndungitwara mwana ageke maundu ma mathako gutari na iharo iria cibatie riu gukorwo ci cia kiriu ni undu wa makiria muno wa mathomo ma CBE na maundu ta macio. Ndungitwara mwana kundu gutari mai, kundu gutari cioro. Maya ni maundu mamwe matonekaga ta mari ma bata, no ni itugi cia bata muno thiini wa thukuru citu. Na guku studio turi na andu manjiriirie thukuru kuma kiambiriria, na uguo ndirauga uhoro wigie muthuri twinake guku studio haha hakuhi nanie aretwo Jeremiah Kinyua. Karibu sana Jeremiah. Jeremiah ni chairman wa bodi ya thukuru iria itagwo BOM ya thukuru wa Mwai Kibaki Gakurwe kuria kaunti-ini ya Murang'a gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu. Ni umwe waria manjiriirie cukuru ucio. Tukunyite ugeni kwerwo atia kuria Gakurwe Kiharu? Gakurwe ni kwega na tukiri na tayo na no turagitindika wega. Very good. Gatho cia mwanya ni gutuonera mweke na guka nigetha ugayane na ithue uria mwathugundire meciria megie kwanjiriria cukuru na uria mwakinyire ati ni muhandite thukuru kinyagia muthenya wa mothe. Mutaratara ucio uthiaga atia? O haha hakuhi nake turi na chairman wa bodi, chairman wa NGCDF ya Murang'a. NGCDF ni gicigo ni mbeca cia ukuria wa icigo cia ubunge kuria Kiharu kaunti-ini ya Murang'a. Etagwo Peter Manyeki. Bwana Manyeki, tukunyite ugeni kwerwo atia rucini? Ni kwega muno Harun. Ni gukena muno ni ugoci wa Ngai muthenya wa umuthi na gukinya thiini wa studio ici. Njoe kanya nyambe ngeithie mwiroreri haria hothe akiri, na tukiuge ni ngatho muno. Kiharu no turakinyorokia na mwecimu Ndindi Nyoro. Njitagwo Peter Manyeki, ni ndugamirire ukuria wa matura na uthii wa nambere kuria constituency ya Kiharu kuria tutongoragio ni mwecimu Ndindi Nyoro. Very good. Karibu sana. Na muthenya wa ira na njira na dakika imwe tu ni turonire mo kana reciria ringi maine na masomo bora kuria Murang'a Kiharu, na muragio kana maundu ma kuhuthahuthia fithi muramitinia na nuthu kuri kuhe ciana irio. Maundu maya muhurahota kumakinyaniria na njira hana atia? Ira ni turari na igongona inene muno kuria cukuru etagwo Maragi Secondary, kuria turagomanite na stakeholders yothe ya githomo, aciari, arutwo na arutani, nigetha tumurike uria tungiagagiria ithomo mathomo maitu kuria Kiharu constituency muno makiria ma cukuru cia kuinuko nicio day school. Na nitukoretwo na mubango twambiriirie mwaka-ini wa 2023 twita masomo bora program iria hotithagia mwana gukorwo akiamukira mathomo na njira iria yagiriire, na iria ino kinyaniria muno makiria tondu muciari
CDF ya mũrigo ũyũ ũngĩ mũciari atigagĩrio office ya ciringi 1,000 tu kuma mwaka wa 2023 ningĩ mwaka wa 2024 tũgĩthiĩ tũ enhance ũguo tukintroduce maũndũ mangĩ ũgakora division books nĩtũkũheana rockers nĩtũkũheana rĩu mwaka-inĩ wa 2025 naguo ũcio ũragĩthirekeire naguo tũrakorwo tũgĩkĩnyitĩrĩra oro ũguo mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 tũraiga tũkĩrora rore wega nĩ tondũ no tũrona kũrĩ ona aciari rĩngĩ marakĩritũhĩrwo no gũtwara cukuru ciana cukuru makĩria hĩndĩ ĩno kwĩna grade 10 tondũ fees yao igũrũ mũno na tũrakĩana mũbango tũreta o masomo bora 2026 ũrĩa rĩu ũgũkorwo ũkĩhotithia mũciari kũrĩa ciringi 500 tu ta fees mwana wa grade 10 form 3 na form 4 Bwana Manyeki mbeca ici inyuĩ mũrutaga ha tondũ hwaĩ-inĩ mwatu mũrandereti hiũ mũno nginya kũrĩa mbunge-inĩ kaĩ inyuĩ mũhota mũcibangagĩra atĩa no mbeca ici cia NGCDF kana he handũ hangĩ mũrutaga kagĩna kangĩ niĩ njugaga gũtirĩ mbeca nyingĩ mbeca nĩ mĩbango na mĩhũthĩrĩre tondu mĩbango ĩyo yothe no thii wothe wa na mbere ũkorwo kũrĩa kĩharu no mbeca cia NGCDF nĩ tondũ gũkora mbeca cia CDF harĩa ciumaga kĩgĩna-inĩ kĩa budget ya bũrũri ĩrĩa tũngĩrora tarĩ mwaka ũyũ ĩrarĩ 4.3 trillion na kĩgĩna gĩa CDF kĩarutwo hau gĩkũrutwo na gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana iria ciuga kĩndũ 58 billion bilioni 58 ciĩkĩrĩtwo matũra-inĩ nĩ ibatiĩ gũkorwo kĩoneka wĩra ũrĩa irutĩte na koguo nĩkĩo ithuĩ tuonire nĩ wega mĩbango itũ tũmĩoe na tũrute wĩra harĩa haritũ biũ wakorwo nĩ ũhoro wa waki wa irathi tũnini ũhoro wa kandarathi twĩke maũndũ metagwo labor based atĩ wĩra ũyũ kũrutwo nĩ aikari na nĩkĩo kuona wĩra wa kĩharu ũkĩoneka urutagwo nĩ aikari a itũra rĩna urutagwo nĩ aikari a hau makuhĩrĩirie arĩa makuhĩrĩirie hau mũndũ ũrĩa twĩtĩkagĩria kũrehe hau no professional na andũ technical people ta engineer ngatho cia mwanya reke rĩu tũhũgĩre ũhoro wĩgiĩ waki ona okorwo tũgũkĩaragia ũhoro ũcio wa gĩthomo reke rĩu tũmũrĩke mũno makĩria waki na ũkũria wa mathukuru Bwana Kinyua kũrĩa kwanyu Gakũrwe cukuru ũcio wa Mwai Kibaki Gakũrwe mwawanjĩrĩirie atĩa nĩ kũnyitana mwanyitanire mũrĩ andũ a itũra mũkĩona hena bata kana nĩ gwathire atĩa nĩgetha mwanjĩrĩrie rĩciria rĩenyewe mũtakinyĩte gwaka nĩ wega cukuru ũcio kũwaka no rĩciria rĩakorereirie andũ na mũthenya ũmwe mheshimiwa okĩte mheshimiwa Ndindi Nyoro okĩte thukuru wa Gakũrwe primary kũrehe seki ya renovation andũ nĩho mokire na rĩciria atĩ thukuru wa Gakũrwe nĩ ũbatiĩ gũkorwo na secondary ya day na koguo makĩmũ request tondũ nĩ makoretwo makĩgiĩka nĩ gũkorwo ciana ciathiaga thabarĩ nene ingĩgakinya harĩa secondary ĩrĩ mathiaga secondary ta irĩkũ ũguo he secondary ĩ mwena wa Mathioya ĩtagwo Kĩhuro na he secondary ĩngĩ ũgũikũrũka handũ hetagwo Gaitheri na tondũ ciana igĩthiaga tene na rĩngĩ mĩthiĩre ya ngari ciana igakorwo nĩ iragiĩka koguo nĩ makaire mheshimiwa atĩ no mende mateithĩrĩrio na gwakĩrwo cukuru ya secondary mheshimiwa akĩririe andũ mathi maranĩrie na nĩgetha ũndũ ũcio ũkĩiyũkio nĩ itũra rĩrĩ othe twagĩthiĩ tũgĩta mũcemanio wa itũra aciari na andũ othe na opinion leaders ya itũra tũgĩcokanĩrĩra na niho andũ metĩkanĩirie marĩ othe atĩ nĩ wega twambĩrĩrie cukuru ya day tũgĩgĩthura kamĩtĩ ĩrĩa yatwarithirie na mbere ũhoro ũcio na gĩkorwo bado ndio mũtongoria wa kamĩtĩ ĩyo kamĩtĩ ĩkĩandĩkĩra office ya CDF proposal ya kũhoya rĩu officially gwakĩrwo day school na rĩrĩa office ya CDF ya responded positively tuki approach kĩama kĩa BOM kĩa primary nigetha o CDF igĩtindĩkaga ũhoro wa kwambĩrĩria cukuru nao matũhe handũ hanini harĩa tũngĩaka secondary ũguo yakĩtwo cukuru mũgũnda-inĩ wa thukuru wa primary yakĩtwo mũgũnda-inĩ wa primary ĩkĩgaĩrwo mũgũnda wa ĩka 3 na rĩu nĩho
ofisi ya CDF yakirespondire ikiuga nĩ metĩkĩra na nĩ magũtũteithĩrĩria. Cukuru ũcio kuma kĩambĩrĩria kĩaguo hatirĩ ciringi ya aciari nĩ mbeca ciothe tũhetwo nĩ Mheshimiwa Ndindi Nyoro cia CDF. Haha mũkũhota gũcokanĩrĩria aciari atia tondũ already mũtiambĩrĩirie secondary, ũguo nĩ kuga mũtirĩ na aciari hamwe. Mũire aciari a cukuru cia mũthingi kana arĩa mena ciana icio ithiaga cukuru icio irigicĩirie kana nĩ itũra? Proposal yambĩrĩirio nĩ aciari a Gakurwe primary. No rĩu tondũ ũhoro wa gwaka thukuru no wa itũra rĩrĩ othe rĩ, nĩho twetire mũcemanio wa community yothe na moka niho ona umetĩkanĩirie nĩ tũkũbatara gwaka secondary ya day. Koguo magĩthura kamĩtĩ ya andũ 12 ya gũtongoria ũhoro ũcio. Tũkĩ-approach office ya CDF. So CDF nĩ magĩtũmire andũ ao ground na tũgĩkĩmonia harĩa tũrabatara gwaka. Kuma hau rĩu no funding twaheirwo mbeca nĩ Mheshimiwa. Rĩu ciakire kĩ na kĩ kuma rĩu hau mbeca nĩ cioka na nĩ andũ othe rĩu anyiti itemi othe kuma ũtongoria gĩcigo kĩa ũmbunge kuma kwĩ Mheshimiwa gũka kũrĩ wabici ya Bwana Manyeki gũka kũrĩ andũ a itũra nĩ mwaiguithanĩria rĩu mwĩ hamwe inyuothe mũrorete raini ĩmwe rĩu mwanjĩrĩirie gwaka kĩ tondũ turamũrĩka tiga tu irathi nĩ kũrĩ indo ingĩ ibataranagia cia cukuru. Mwambĩrĩirie gwaka kĩ rĩu harĩa kĩambĩrĩria? Twambĩrĩirie gwaka irathi broko ĩmwe ya irathi 5. Na harĩa twakaga tondũ nĩ handũ hahandĩtwo mĩtĩ ya mĩbaũ nĩ harĩ na wĩra mũritũ mũno wa gũtheria mĩtĩ ĩyo. Koguo ona twambire kũ request Mheshimiwa atwenjere kĩea kĩrĩa atwenjeire we na mbeca ciake cia mũhuko. Mheshimiwa Ndindi agĩtũma karagita na gagĩtwehereria mĩbaũ ĩyo gakĩenja kĩea kĩega handũ tũngĩaka thukuru. Nĩrĩo acokire thutha ũcio agĩtũhe ceki ya ciringi milioni 2 ya kwambĩrĩria thukuru ũcio. Hĩndĩ ĩno nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ 2024. Mĩaka 2 mĩhetũku. Nĩ mwagĩkinya rĩu nĩ mwambĩrĩria cukuru. Nĩ ĩrakuo ĩgĩthomagĩrwo kana ĩramba gwakwo ĩika irathi theri? Asa tondũ ona ndiakirwo na fees imwe gĩthira. Mbeca icio nĩ ciagire kũrĩkia wega. Agĩcoka agĩtuongerera mbeca ingĩ ĩgĩakwo. Ningĩ hakĩgĩa kaũndũ 2025 gũtioyagwo form 1. Koguo thukuru ĩyo yakirwo rĩu kahora ĩtakĩrĩ na ihenya twetereire rĩu mwaka ũyũ. Rĩu mwaka ũyũ nĩguo mũroire nĩ muoyanĩte nĩ kuoyanĩtwo? Mwaka ũyũ nĩ tuoyete na nĩ tuoyete ciana nyingĩ tondũ gũkinyĩria ira tũrarĩ ciana 70 cia grade 10. Grade 10 rĩu ĩrĩa tũretaga form 1 kabere. Rĩu nĩ mũrĩ na arutani? Twĩna arutani tondũ thukuru already nĩ registered. Nĩ tũhetwo arutani. Mũtaratara ũcio naguo wathire atĩa? Wa registration. Rĩu ona twarĩkia gwaka rĩu ningĩ rĩu nĩ itĩna rĩngĩ rĩa ku approach ministry nĩgetha ĩregister thukuru. Koguo rĩu twandĩkĩire County Education Board tũkĩma request matũregistre thukuru wa Gakurwe na no kaũndũ ka process gagĩtĩkaga ihinda tondũ nao nĩ matũmaga andũ agũka ku assess. Nĩ magũtũma andũ a quality assurance moke marore thukuru ũcio marerwo maregister ũhana atĩa. Na nĩ magĩũkire na makĩrora rita rĩa mbere magĩtwĩra kũrĩa tũgũkĩ improve. Twakĩrora ningĩ tũkĩmeta rĩngĩ magĩũka makĩandĩka report. Report yao matũmaga Jogoo House. Wabici cia ministry. Cia ministry. Rĩu Jogoo House
nio mandikagira county education board iria heanaga certificate ya registration. Very good. Thank you muno bwana Kinyua. Ni tugucoka tuke hariwe ututaririe indo iria ingiri umuhotete gwaka thiini wa cukuru ucio thengia na irathi maundu mangi ta cioro hihi ni mugiakite laboratory ni ugutwira maundu maria mangi muhotete gwaka na thabari iyo yakoretwe hana atia bwana Manyeki ni ndaigwa bwana Kinyua atariria muno itemi ryanyu thiini wa gukuria cukuru ucio hihi twire ni cukuru wagakorwe wika hihi muhotete gwaka kuma thi hatari cukuru from scratch ni kiugo gya gikuyu ndigetha from scratch cukuru ni cukuru cigana muhotete gwaka na mutaratara ucio uthiaga atia na hihi ni meciria manyu mwena muheshimiwa Ndindi kana hihi ni meciria maciari mamuterefaga toguo bwana Kinyua atariria horo-ini wigie Gakorwe? Okay, thank you muno. Uhoro wa kwambiriria cukuru njeru kaingi umanaga na aciari ni tondu mwaka-ini wa 2017 mheshimiwa Ndindi rwathurirwo itina ria mbere ni akoragwo na micemanio mingi muno macukuru-ini agitwara ceki cio kuria koguo twakoragwo kundu turi na muradi no ngia tungiambire tuikare thi na aciari hindi yo aciari ni maheagwo kanya akurita mawoni ningi thiini wa CDF o mwaka ni twika micemanio ya kuoya mawoni uria aikari mekwenda gukorwo magikirwo na mbia ciao ikihuthika na koguo micemanio-ini iyo kaingi ni kuma maundu macio maimaga mawambiriria wa macukuru na ungirwa macukuru maria twambiriirie meru thiini wa Kiharu ni twambitie macukuru meri ma primary na cukuru 6 cia secondary. Cukuru ta Gikuo niguo twambiriirie wi wa mbere mwaka-ini ni hindi marekire form 4 ya keri rita riri na cukuru ucio ungirora tha ici no wira uikarite hau miaka mingi muno. Aikari mako manyoteire githomo na njira nene muno tondu gukora cukuru tocio wa Gikuo ingihana example naguo tondu niguo Mwai Karuri intake ya mbere moire ciana 33 onokorwo iyo ya Mwai Kibaki ni roire nyingi actually ni wera bunjire record intake ya mbere iyo ya Gikuo yoire ciana 33 intake ya keri ikioya ciana 56 intake ya gatatu irari na ciana 80 riu akora cukuru period ini ya miaka 3 ri ina ciana makiria 300 performance form 4 ya mbere matwarire aruto mugwanja university form 4 no irekire rita riri nayo mini grade ya ogirora ni mara improve kuma 2.5 to 3.6 ku ni kwa itura riu ni rabatarite cukuru na njira nene muno wathi cukuru ingi itagwo bare ya hiti na ko ni twambiriirie cukuru ingi itagwo Kianderi ona ono njeru ona matie mareka form 4 cukuru Gakorwe iyo nayo irambiriirio ro mwaka oro uyu Kabwe secondary iyo ikugwetetwo ni bwana Kinyua kuria rugamagirira Mwai Kibaki ana irambiriirie mwaka oro uyu na koguo ugakora hindire turi wira-ini noguo maundu ma mathia makiyumagiria ni ngatho cia mwanya hindino ni mwareherwo mawoni ma muingi na aikari ni maiguanire ati ni tureciria kwanjiriria cukuru haha Maalim Juma tukienda inyuiri mwikaga ithabu ririku mucokaga kigina-ini kia NGCDF kana mugiuka gwaka irathi icio mukuruta riu ku mbeca cia guteithiriria aciari na riciria riu mari nario nigetha gukuria riciria rituike thukuru? Hindi iria aikari magia na riciria riu ni tuikaraga thi na opinion leaders after mucemanio uria bwana Kinyua egutariirie twaikara thi tukageria kurora kuria mbeca cingiuma na nigetha maerewe tondu ni process ti undu ungikika na ihenya ni tondu mbeca citu ciothe ciumaga thiini wa NGCDF na wakora nigetha tuheo mbeca no nginya tukorwo na budget ira twita proposal ati mbeca icio ira tucibangire mwaka ucio nigetha cirekererio riu tukakimera na tukamonithia mitaratara itu uria thiaga twaiguithaniria tukoya mundu witagwo engineer wa public works na mundu ungi witagwo clerk of works kana mundu wa guthurima uhoro wa miako ukoragwo thiini wa wabici itu magathi on the ground
magathi mageka assessment na magathondeka kindu gitagwo bill of quantities kana makarora kuringana na kiwanja kiu gikarite ri kingihudi building cigana irathi ciuko cikarite atia niguo gwako cia ngoroba na makaima nginya na plan tondu uria mundu uria wa public works engineer mathia nginya na architect makiuma na mbica na mucoro na kiria cukuru iyo mbeca iria ingiria tukareherwo kuria wabici twaikara thi na kamati ya CDF na tukarora hari mbeca ici cirabatarikana ri tungihota gufund project iyo atia tondu gukora kuringana na report yao mako maheanite mbeca cia gwaka cukuru iyothe na ithu kigena kiria turamukira ri gwakora ringi ni kinini tondu kwina mawira maingi muno marabatara gukorwo makirutwo na nikio tuonire ni wega twakinya hau tukambiriria na phases twaka kindu kana tukoya mwako uria wa bata muno makiria tukambiriria naguo nikio riu ukuigua bwana Kinyua kiuga twambiririe na irathi tugiaka irathi 5 kuria Mwai Kibaki secondary muoroto witu wari irathi 4 kirathi kiu kigiakana kiari laboratory no ngirwa giakito gikiarie muno na ici ingi ciarikio kiu kiambire gigitigwo nigetha funding ino engi riu ino turaheania rita riri riu nicio cirarutirwo wira nigetha moya intake ino maroire laboratory ikoro ready. Gatho cia mwanya bwana Manyeki na bwana Kinyua ni gututereba wega mutaratara-ini wigie kwanjiriria cukuru na uria mahotete gukuria cukuru itiganite na riu makiria muno ino ya Gakurwe tondu nio turakiaririria muno ni undu wa gukorwo na chairman wa board guku studio na tugicokereria nao tugukorwo riu tukirora tumaundu turia tukoragwo kuria thiini ri na tutereba gwate kuria cukuru thiini ni mwarikia gwikira rugiri hingo irathi riu tumaundu tuu tungiri gutambia thitima gwikira mai guthondeka cioro laboratory kitchen mawa office maundu ta macio namo mathiaga tena hihi bwana Manyeki agikorwo hihi na ithabu riu ni gutwira thogora wa kwanjiriria cukuru ri ukoragwo ohana atia agikorwo hihi akiri na ithabu riu ni tugukorwo tugicokereria mwena wa studio no kwa ihinda riri tukwamba tuthie mwena uria ungi wa studio tunyitanire na mwandiki witu Gathoni wa Jehia mumemerekia muna kwa Gathoni nake ena mutaramu wa githomo makiria giki riu turi nakio mutaratara uyu turathie tugitaga mweru no riu wi grade ya 10 wa CBE nake atwire hihi niko monete mathenya mutaratara-ini ucio mathenya megie irathi miako na ukuria wa mathukuru maria maranyitirira githomo gia CBE. Gathoni Tengio muno haro no ndumwe na ageni aria uri nao mukiro ucio ngi wa studio na togo watariria mwena uyu ngi wa studio wa Mbugu Kamau uria ni mutaramu wa githomo kana wa mutaratara uyu wa githomo wa CBE ni areketie gwikinya guku thiini wa studio nigetha nake tukorwo tugithie na mbere na guthathaura uhoro wigie indo iria arutwo marabatara tugithie na mbere na gwika mogaruruku thiini wa githomo. Bwana wa Mbugu, karibu sana kwa Inoro TV na reke twambiririe uhoro ucio wigie indo iria irabatarania mutaratara-ini uyu wa CBE. Mutaratara uria turari naguo wa 844 ni tuonaga nginya arutwo no mathomere rungu rwa miti na gugatwika angikorwo murutwo ucio ni arathomithio na akanyita kaba hindi ria arathomera rungu rwa muti ati tondu gutire na kirathi gukira aikare mucii. Githomo giki turi nakio kwa ihinda riri ni githomo kia murutwo gufundithio maundu ma kwikira na moko make. No tuhote gukorwo tukiuga ati arutwo no mathie na mbere na guthomera rungu rwa muti na tukorwo tukiuga ni tweka mogaruruku githomo-ini na arutwo itu ni twamahe skills iria meguthie na mbere na kuhuthira. Wa mbere reke ndimageithie ndakimugeithia aria maragituthikiriria na ngwenda kuga ona hindi iyo ingi ya tene ri guthomera the wa mutiri kwari oversight ni thina utire mundu ungienda mwana wake athomere rungu wa miti na riu twarehe curriculum ino njeru ya CBE ina motiganu maingi muno neria tondu ino ina otogu auga practicals nyingi kuri theory na njuge ni irenda mbeca makiria kuri uria 844 iretagia mbeca na kiu nikio kiriro kia ciari ingi ni marauga ona ni kaba tugicoketie wengi
tondu kugutia kiri na mathina maingi no njuge ni ati njugaga for every advancement there calls for adjustment o uria turathi iguru no mwaka to adjust riu hindi no keja serekagwo kwa thire handu kurakinya kuragambia nginya mareka practical ciitagwo dry practicals ndikawida bari horo wa dry practicals tondu gutirari na chemical na indo icio ciothe citingironekire ihinda riria riagiriire koguo ni nguga githomo giki kia CBE ni kiega no kina nditi nene muno na tiwe gitire kirakinyira gikiro kiria kiagiriire no hena kaundu nyendaga akenya makamenyaga o tukiugaga mathina maria twinamo ndirekire research na ndirona githomo giki gitu ni namba 5 hari Africa gikire uyu mutaratara wa CBE eni Kenya ni namba 5 hari mitaratara ya mathomo itongoretio ni South Africa koguo ona tukiugaga twina mathina maingi na maundu matire marakinyanira ni tugaga ona Rome was not built in a day koguo no muhaka tuthie kahora kahora hena makinya maingi muno tugukinya tugigakinya ku tondu no tori utangihanda mbegu rucini no gethe hwaini na ona mbegu iyo nginya ugagetha ni ukoragwo na thina muingi wa tutambi turugi na maundu maingi ngurani matiganite ugigakinya kugethe final product ya kugetha koguo no turagithie na mbere wega thirikari no irageria na njuge ni ndiramakiriyo ni maundu maria ndiraigua na ndiraiguire na ndironire TV ni kwa jeno yanyu uhoro wa Ndindi Nyoro ni aragegia andu ni kuruta wira uria wagiriire na most importantly ko make sure ciana ciothe riu ni cigukorwo cukuru na bare ria koretwo ku hindi no ya placement ni ati kwina space nyingi kuri kindu gigwitwo ciana tondu gutirira form 1 na form 2 ugakora ciana iria cirekire kejese ni 1.1 million no space iria iho ni 1.5 million na heno gwati na nikio rona thirikari ni yageria kuregulate ne kuga mwana kuretwo athie kuretwo unless you have a variable reason tondu magitikira ciana ithio kuria ciari marenda he cukuru ikuhingwo na riu good example ya kuonania no tugikinya Singapore ni kiharo kwa Ndindi Nyoro ati ni arahota gwikira Kapuro day school ikahiana kirorerwa igahiana wega igaikara wega ati ni conducive environment na reke ndimwire githomo giki kia day school nikio kina bata muno na Mukenya wa kawaida tondu tariu ndirari cukuru ingiira etagwo Ebulbul na ndirerwo ni mwarimu wako ni marahota kuvundithia woodwork ni kuga ati ni kuga atiriri mwana ucio ngivundithio miaka 3 woodwork no aume na athie wira ni wa junior kana ni wa senior senior ni kuo kwena maundu macio woodwork electricity agatuika electrician akiuma athie wira no cio ne cenjia muturire wa mwana ana ciana icio na he CBC he kindu tugaga gitagwo core competence na emwe ya icio hene gitagwo learning to learn na critical thinking and problem solving mwarimu ucio aranjira ndakoragwo na mwarimu wa woodwork no ni areka woodwork ara solve problem we atia arathie neighboring school area mena mwarimu wa woodwork makarikanira magacollaborate ati hwendiria uwe na woodwork mwarimu agakira mukira wa bara uyu agoka gathomithia riu maundu ta macio no njuge ni marateithiriria muno kugaciria githomo giki kia CBC kana CBE na bwana wa Mbugu hari na maundu maingi muno watariria na ingenda tutirithie taru no gohoro wigie ti ciana ciothe ciretikagirio hihi gukorwo cigicenjia cukuru angikorwo gutiri na itumi hihi ginyanero cia gucenjia na wauga kungitikirio kana andu mangiheo mweke ucio kwi cukuru imwe cingihingwo cukuru ingihingwo niki angikorwo thaici mwana aratwarwo kuria ari na uhoti wa guthomithio kiria arenda ni hau hangikinya gutwike ati cukuru ni yahingwo ni kuga tutirutete meciria maitu o mutaratara-ini uria wa tene wa national school extra county na maundu ta macio ni kuga atiriri ni matutirutete hakiri hau
no hindi ria ciana ciaheirwo kanya ga gucagura cukuru 12 mundu acaguraga cukuru iria renda na kwena aciari ona macaguraga 8 iria njega cukuru ta Murang'a High, Alliance, Kenya High icio ciatigara 4 kana 5 ri akauga ni arikirie no process ndingirika nginya cagura ciothe riu ici ngiacaguraga o iria gacagura nikio ronaga kwina incidents cia mwana wetitwo Garbatura na Nairobi tondu acagura icio ingi tondu ni aramenya ni acagurire cukuru iria renda na hari cukuru 9,000 na 9,000 cia senior school iria ciikuo Kenya ciana ciacagurire cukuru 5,000 koguo gutire mundu wendaga gucagura 4,000 cukuru 4,000 citiacagurirwo tondu macaguraga iria mundu arenda KJSEA nayo yoka hindi ria mekire KJSEA ni kigeranio gia kugeria kuiga mundu kuringana na uhoti wake na ndauga uhoti wake ni atiriri mwana ni anyita 70 69 acio makaigwo handu hamwe no to kiria kiu etagwo atiri gumitatia to kiria kiu maroraga to gikiro kiu maroraga ni gikoro ni to gikiro gwethaga ti gikiro kia points tu maroraga ni maroraga subjects combination ya mwana na niyo pathways na riu hena nginya ugwati munene muno na ni gwenda kuoya kanya gaka kwira principal ne marahitia amwe marathie makera ciana cicenjerio pathway mwana arathie gwika step akerwo STEM ni jihuru athie gwa social science na akorda kwenda arute uniform hena kaundu gakinyete hau hari cukuru ici cia C1 ici na demand muno na ugakora aciari nao ni undu wa kwaga umenyo ni marera mwana tondu no ingira kuna no ingira cukuru ino nene yo onerwa cenjie akerwo we cenjie tondu bata no ingirire ko no riu ndaramenya miaka ya hau kabere ya mwana tondu mwana agikoro ara focus na STEM ni kuga ni arenda gutuika ndagitari engineer na kigiothe agitwarwo social science na arenda gutuika ndagitari ndagatuika niki tondu hari social science ndageka kindu gigwitwo chemistry kana biology na ugwati ni munene hau koguo riu ona tutarikitie placement na mathina macio magi hena maundu magi mareyumiria tutamonaga hindi iria twabangaga na nimo macio ati ciana nyingi ni ka prefer STEM tondu STEM yaheagwo 60% na toko ndironeka ni krukite na no kio kuona ukaigwa mundu akeria nginya ona atongoria no mararia bururi uyu wa Kenya atongoria tuhete iteo makauga ati kungihoteka ati mwana arerora cukuru haria na ni ahitukite no ngia karehwo na marks nini kuma kundu kungeka ingira kiria gikikite ni ati STEM ni royagwo na marks nyingi kuri ici ingi koguo no mukorwo Alliance cukuru imwe no waku akora reka STEM oyo na 70 na wako tondu reka social science akona 57 neto o Alliance iyo riu hena wa onginake ena 67 na neigwa wako wa 57 neto Alliance nake daneto akauga kwina kimenyano no ti kimenyano ningi thina ungi wa placement ni ati hedo andu materirwo hindi ria meka placement macaguraga cukuru matierirwo ati no muhaka ukanyita ugathie cukuru iria wiriragiria ona uhitukite tondu magikihituka othe ugakora cukuru ta iria marenda ni guthia Alliance na andu 20,20 ciana ihitukite wega STEM wega cienda kuingira kou na capacity ni ciana 500 kana ona ikorwo nyingi muno ni 1,000 koguo ciana 19,000 mende kana matikende matikuingira kou na hindi ria mahitukite yothe ri na ni machine iracaria ithiage gacaria nginya alphabetical order ugakorwo we wahota kugwira tondu ria ria kuria mbiririe na A mundu ta wambugo agikinyirirwo no athire cukuru igera kuria muno tondu ni W riu maundu ta macio nimo mareyumiririe hari placement na ngwiciria ni turoya notes ni undu wa grade 9 ya meguko nitote ku rekebisha kuria kwina mathina
no oria gukiragwo aya grade 9 metagwo pioneers na nimo marakanyuira. Wambugu ni ugwetire uhoro wigi practical iria arutwo acio marakoretwo magika na ona kuria junior school ni magiriirwo gukorwo mambiririe maundu macio ma practical. Hindi iria gwatuika mwana ni ahituka gikiro kiu kia miaka iyo etatu ya grade 7 8 na 9 na ni agiriirwo gukorwo ambiririe ku interact na indo icio cia practical, no ni ahituka miaka etatu atambiririe ni undu hihi cukuru ndiri na indo iria irabatarania twaima mwana ucio ki ni boy yathi wake wa gwika exploration, tondu hindi iria mwana athie junior school athia gwika exploration for 3 years ni gweka exploration niyo agakorwo ni introduce hari career pathways ni ithatu: arts and sports science, STEM irugamiriire science, technology, engineering and mathematics na social science. Koguo he junior school akoragwo aki-expose maundu macio mothe na nikio mekaga subject kenda ciothe ni examinable. Meka kindu kia mbere o agithomaga ni arageria kwirwo a select emenye ecirie agituika ki. Riu hindi iria facilities cia kuiganira ona tawe haha tugiko tutire na adequate facilities, tutire na speaker, tutire microphone, koguo mundu umwe no muhaka maybe ni angiehuta kana tuko tugiteithania na tabarira itu ndingigacira. Koguo maundu tamacio nimo maumagira ugakora ona gutuika githomo ni kiega, maratathi ni policy ciothe ni njega, no twathi haria niguo iguaga andu makiuga mambo kwa ground ni different. Na guoka ni uhoro wigi thogora wa githomo giki ni tuonaga muciari ni egwitio indo itiganite, ni egwitio no korwo ni itumbe, ni megwitio matunda nigetha githomo giki gikorwo gikinyanira. Na watariria uga ati ni githomo kiri na thogora wa iguru. Ni hindi thirikari yagirirwo gukorwo ikiongerera mbeca kana ndereti iria yagirirwo gukorwo ho ni uria onake muciari egukorwo akiongererwo thogora ucio, na hindi iria twaga kuhe githomo giki mbeca njiganiru ni gigukorwo gikinyanira igana kwa igana. Au thirikari ni vacetie muno. Wa mbere twari horo wa capitation ni njiraga andu na twanaria na mwanaigua muici munene wa mbeca ciaku ni kindu gitagwo inflation. Thogora uria thiaga ukembatagira ukiguaga kaingi uthiaga wambateire. Hena katuni ndonire gacorwo mushara ni kana kanini, no wathie hari irio ni kihi kinene muno kinenehire muiritu mugima gwitwo rent. Maundu maya mathia maginenaga wathie he kindu gigwitwo vetro ni anenehire ucio. Yani indo cirathie cikigiaga thogora wa iguru, no mushara gutiri hindi ukinyanagira na indo ria cirathie cikigiaga, yani expenses ithiaga iguru no salary income ikoragwo iri o haria. Noguo niguo mareka na hena ugwati munene magiaga gucenjia, tondu hindi iria matuma mbeca nini hena maundu maingi maravacia. Ukaigua ciana ni ciaga practicals, ciana ni ciaga chemicals, o toria uraiguire hindi ngidonire mutangathite inyua tangathia mohoro mwandikite headline ya Kenyatta ati Kenyatta ni thibitari ndwaru. Ungikirwara ate wi Kenyatta no ni ndwaru niki? Ni undu gutire mbeca aciari arwaru maraheo ucuru wa kunyitirira nda. Riu hau twi handu horu muno. Koguo maundu maya ma githomo na ni njiraga thirikari he ihinda ria itheru na kahindi meruka, tondu mambiririe kurehe siasa na githomo na gukorwo ta maravotania na githomo ni kuhitia muno, tondu maya ni maisha ma ciana citu na uria mugikuyu ugire ruru rutari njau ni ruhukaga. Koguo marathakana ruriri rwa bururi uyu witu wa Kenya na ni ngumahoya ko no mahote meke uria kungihoteka mongerere mbia. Ta riu ni matubire capitation niyo ona matuma ndiaiganire niki kwari na mathire maingi, backlog nyingi ya mathire. Kindu gia keri matiatumire capitation ya grade 10
tondu matiingirite na ngwicirio nikio matumire mbeca na ihenya niguo kirathi giki gitikambe kuheo tondu matingi na morio makauga makuheana na namba iriku koguo no mwaka process irike niguo maneo magikaneo rukoragwo rwi rugano na hau niho turorete na niho haratuthukiria muikarire witu wa kimathomo giki kieru gia CBE ona gwituika ni kithomo kiega muno na no kirure ciana ici citu ni thengio muno bwana Wambũgũna no tugukorwo tugicoka kuri we nigetha tuthie na mbere na kuhinyia ici ciĩgie ikiro cia macukuru maitu na uria ciagĩrĩirwo gukorwo cihana nigetha gukinyaniria mogaruruku maria mari kuo githomo-ini. Mweroreri urathie na mbere na kwerorera tabarĩra ya uge waku twambe twikirie turacokereria. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Nikakuja hapa nikaanza kuosha magari. Baada ya kuosha magari nikapanda ngazi kidogo nikaanza kuuza hayo magari. Baada ya kuuza magari sasa ndio biashara bado nikaanza mambo ya transport. Nimejilelea hapa kutoka kijana na wakati nilikuja hapa nilienda mpaka kule kwa watu wa reli. Nikachukua lease ya 65 na ninalipanga kila mwezi tunalipa. Lakini haya ambayo yametokea leo ni mipango ya siasa. And I'm asking myself, when will this political persecution end for me? Kwangu kama governor wa Kiambu, hii mateso ya kisiasa itaisha ama itafika wapi? Kwa vile hapa mimi hapa nimeajiri vijana wengi sana hiyo miaka yote. Kutoka wakati hapa mimi ndio nienda kufanya kazi Kiambu kama governor. Baada ya hiyo hapa kuna wanabiashara wengi na nataka niseme kwa wanabiashara ambao wameharibiwa mali yao usiku. Niwaambieni pole sana. Waliniamini na wakatuamini wakakuja wakaweka tu biashara yao ndogo ndogo, watu ya M-Pesa, kuna watu wa kuuza chakula kidogo pale, kuna mtu alikuwa na kahoteli, watu ya kinyozi, wote imebomolewa usiku leo. Na mimi nasema poleni kwa hawa. Niseme kwa vile mimi namwamini Mwenyezi Mungu ya kwamba vile wachungaji wetu hapa wamesema, najua wamenifanyia haya lakini mikono bado niko naye. Wamenifanyia haya lakini akili bado niko naye. Na nyinyi wote mnajua watu wa hapa Nairobi, watu wa Kenya mzima wamekuwa wanaona. Watu wa Kiambu wamekuwa wanaona. Gavana wa Matangi, mimi nilisema ile kitu nataka kufanya ni kazi, mambo ya siasa sitaki. Na ndio nikafanya hiyo kazi yote ambayo mnasikia Kiambu tunajivunia sasa tumefanya. Kujenga mahospitali zaidi ya 26. Kujenga mashule ya watoto zaidi ya 512. Kuweka mataa karibu 1024 za sola. Kuhakikisha ya kwamba kule tumejenga masoko, sasa masoko 12 imejengwa na county. Na tumetengeneza sasa, tuko kwa mfumo wa kutengeneza mabarabara. Hayo mambo yakitokea kule ndio mnasikia sisi tunasema Kiambu kazi ndiyo hiyo na roho ndiyo hiyo. Sasa usiku vile nyinyi mnaona imekuwa sasa ni siku 5 mfululizo. Kila siku tunasikia wakisemekana wa Matangi ujichunge, kuna watu wanakuja kukubomolea usiku. Na mimi nikasema wacha watu wangu wenye walikuwa hapa kazini wajihadhari, lakini kwa bahati mbaya wamebomolewa. Hizi risasi mnaona hapa, hizi risasi hizi zimepigwa hapa usiku zikiwa live. Na sasa swali langu ni kwamba nyinyi mnasikia, mnajua kuna Sunday nililalamika nikasema kuna risasi imepigwa nyumbani kwangu.
Jana nilijikaza nikasema hata kama mali inaharibiwa sitafika hapa. Kwa vile sijui kama hizi risasi zilikuwa zimewekwa zinilenge mimi mwenyewe wakati wa giza. Lakini nasema mimi hayo yote wamenitendea. Hayo yote, hiyo hasara yote ya hii mikono yangu karibu miaka 40 nitawaachia Mwenyezi Mungu. Nitawaachia Mwenyezi Mungu. Naweza kukuwa na nguvu ya kupigana na vigogo, naweza kukuwa na nguvu hiyo kukosa kuwa na hizo nguvu nyingine, lakini Mwenyezi Mungu wako na nguvu. Na yeye ndiye alinifikisha mahali nimefika nikiwa mtoto ambaye ni mtoto wa single mother ambaye hata hana baba saizi na mama alikufa. Na nikang'ang'ana mpaka mahali nimefika na kulea familia yangu ya watoto wengine 5. Mimi nikiwa mtoto wa kwanza. Kutoka kuuza mandazi mpaka mahali tumefika ni Mwenyezi Mungu. Na atatupeleka mbali hata kutoka hapa. Na kwa hivyo sisi hatuna wasiwasi, tunajua ya kwamba hayo yametendwa. Mumeona mpaka magari hapa, magari ambazo vijana wanafanya kazi nazo, gari ya kuokota takataka, kuna gari zingine za customer ya kuosha. Hiyo gari iko hapo, ni gari hata ya mama. Ilipatikana hapo ya bibi yangu, ndio hiyo mnaona imepigwa hapo ya white, imepigwa kabisa na excavator. Mpaka ikawekelewa gari nyingine. Lakini sio neno, kwa mkono wa Mungu ziko nyingi. Na zitakuja zingine bila break. Zitakuja zingine kwa vile Mungu ndiye huzipeana. Na niseme kwa ufupi. Ile wakati mimi niliwaambia wanakiambu, kwa vile niliwapatia ahadi yangu ya kwamba mimi nitawafanyia kazi kutoka hapa mpaka mwaka wa 2027 mwezi wa 3. Mimi nitakuwa nikilenga kazi. Wenye wanataka kunivuta kwa siasa ndio watafute njia ya kunimaliza, sitaingia kwa siasa. Lakini 2027 mwezi wa 3 nitakuwa kwa hiyo siasa. Na nitatafutana na kiti ya gavana wa kaunti ya Kiambu. Na hiyo kiti ya gavana watu wetu najua wamesema ya kwamba watatubariki nayo kwa vile tumefanya kazi. Wenye wanataka hiyo kiti ya gavana, mtu wakuje kwa uwanja, waacha kutumia nguvu za maofisi za serikali kunigandamiza. Kuna watu wanaingia kwa maofisi ya serikali kusawishi wenye wako huko waje ndio waniharibie, na wakuje ndio wanibomolee, na hata wanitafutie njia za maisha yangu kunimalizia maisha. Nasema washindwe kabisa. Kabla utamatisha gavana, Mungu wako na sisi. Kabla utamatisha, kama namna gani jameni? So tumetamilisha. I want to say gentlemen and ladies wenye wamekuwa hapa, because I know most people are watching, the others who may want to see. This is an act of cowardice. Kwa vile mimi I am non-political, I am a development person. This is intended to silence me and to remove me from my development agenda, so that I can become just like anybody else who has no name. But I have made a decision that I'm going to work for the people of Kiambu completely, without a single word of politics until 2027. But that does not mean that I will not run for governor. I will be the governor of Kiambu, God willing. And the people of Kiambu have decided that because of the work that we are doing, they are going to give us this seat back. Na kwa hivyo mpata Nairobi, mtutafute wapi, sisi tutahakikisha kwamba kazi yetu ndio itaongea. Mikono hamutatukata. Our vehicles you have demolished, you have destroyed even my wife's car, you have destroyed even my business vehicles here, you destroyed other small businesses for other people. Tafadhali, I want to tell you that you have not cut our hands. We will work. Swali la gavana kabla utamatisha, naomba niulize swali. Swali moja tu. Iwapo kulikuwa na notisi kwamba shamba la Railways na mpata notisi unaweza kuondoka, na pili ile gharama amba kila ucio ni gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi agitetia uthukagia uria utungitio biacara yake mwena uria kurigania na kiharo kia Nyayo guku kaunti-ini ya Nairobi iria irokire kumomorwo ruoro rugitema umuthi na indo citiganite cia thukagio indo cia mamilioni ma mbeca, na agakiuga ni gukihitwo arahitwo kiuteti na kuragituika ati haria biacara yo ya
yakitwo hari na ngucanio ya mugunda ni uhoro mwandiki witu Wadia wa Muriithi uria wi mwena ucio arathie na mbere guthuthurania naguo nigetha akurehere riboti ya ithiranite thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira mwiroreri uthiete na mbere kunyitanira na ithui thiini wa tabarira ya uge waku tuthiete na mbere kumulika maundu megie waki na ukuria wa mathukuru maitu na tondu mihango eno ya mathukuru kinyagia kuria matura-ini reke twambe tuhiuke kuo kuria matura-ini tunyitanire na mwandiki witu wa Cuka wa Kiarie kuma kuria Kajiado atwire hihi waki na ukuria wa mathukuru mwena ucio uratwarithio na njira hana atia na tukirikania na Wacuka tukuingira imwe kwa imwe kaunti-ini ya Nyandarua na kuo tunyitanire na mwandiki witu Simon Ngure nake agitwira ukuria wa mathukuru na waki mwena ucio wa Nyandarua uratwarithio na njira hana atia. Wacuka agikorwo ni uratwamukira Nĩ ngatho mwena wa studio ukanyamukira na njira igwete ndigicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na umuthi njerete matura-ini matiganite ma Kirarapon na guku Embulbul niguo gutigirira ati aikari a guku ni makorwo makikia muhwa wao thini wa ndereti ira tukiri nayo muthenya wa umuthi gukorwo nginyitanira nao na nigetha makorwo magitwira hihi kurigana nao ri woni wao ni uriku. Twanjiririe na aikari a mwena wa Kirarapon. Bunge mathondeke macukuru makwao matige gutinda magituma ciana kwe kaunti ingi na mbeca maneo magikira muhuko mathondeke macukuru kuu kwao ta kuu North Eastern na nima turonire TV gire turamaka andu makaheo bilioni cigana 11 bilioni trilioni 1 na makaria ciothe riu ciana ciao ciahituka makenda kurehe cukuru ya Kiambu Kakamega na Kugithii rekei o mundu athondeke cukuru kwao nigetha mwana ahituka agathie kwao handu ha mwana kuhituka kwao akahoya akero ndaja gutira bathi no cio ngi wanja akare akaheo koguo ni uru muno na cokerie mwana tuge ona bunge itu ri ni mahote guthondeka area ciao na nigetha ona ciana cigithie mathukuru macio kana igithomera mathukuru ma area mao ri cikorwo cigithie thukuru ciagiriire na cikorwo cikireha marihi maria matekuhihinyiria aciari. Uguo no njuge miario ya Gacagua ni miega na ni mwena uyu ungi no njuge ningi no miega tondu ni gutuma bunge itu na mathondeke area yao. Iyo niyo miario kuma mwena wa Kirarapon twambe tuthikiririe muikari kuma mwena wa Embulbul. Ngina na macukuru ri mwana ni agira muciari ndage kate kuhinyire gwetha fea kaki agathomera oha muthia-ini wa kiumia kihituku mubunge wa gicigo kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo Onesmus Gogoyo ari mihango-ini ya kuhingura thukuru mweru guku gicigo-ini giki wa Olepasha ni arakoretwo onake arutite muhwa wake wegemainie na ndereti ire tukiri nayo muthenya wa umuthi na ici nicio ciugo ciake. Kila mtu ajenge area ya and it is very important tuseme hivi, watu wengi wamekuwa viongozi kwa sababu walikuta mashule kwao Shago. Naye wale sisi tumezaliwa hapa, wacha tujenge mashule zetu, watoto wetu wasomee wapi? Hapa. Haina haja mtu aende hapa atikwenda kutafuta shule mzuri Lang'ata. Tumejenga shule mzuri hapa kwa sababu ya watu wa eneo hili na watu wasilete siasa. Kila mtu ajenge kwao nyumba. Wale walikuja hapa, wale walizaliwa, sisi ni watu wa area hii. Wacha tujenge hii area yetu ikae vizuri. Nina ndire na maundu maiki makuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na handini ha Inoro TV kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ngetika Wacuka wa Kiarie. Ngatho cia mwanya muthi twitumaini guku ni Olkalao na tukorwo tukinyitanira na amwe a ikaria guku nigetha tukiigue woni wao wegemainie na oyani wa ciana thiini wa grade 10 kana uria macukuru makoretwo makirwo ati hihi icigo imwe ni cirakorwo cikiendererwo hari oyani wa ciana. Nikiuga ati ajumbe aitu a Mount Kenya kana amacigirira mamwe nginya guku Rift Valley amwe nitukoretwo maheo mbeca makageria piu gututhondekera infrastructure cia mathukuru no kundu kungi andu acio nio makoretwo makioya mbeca icio magathi kwiyaka nacio na nikio hindi ria ithuĩ ciana citu cia post na kukaigwa mwana wa guku gwitu atumwo na kuu na gatumwo cukuru ya ndi ukarigwo mwana ucio guthi go survive atia kundu kuu. So ithuĩ no turie ajumbe maheo mbeca reke mawajibike gwakira andu macukuru infrastructure na mbeca cia CDF ihuthirwo wega tondu at the end of the day mwana ithuĩ tungiuga mwesimo itu gwiturigathe wa Gacagua ungigathi uguo andu mathomagire kwao tondu na ithuĩ ti mbeca tutangĩoya twike maundu mangi no ni maoptaga ajumbe itu ni maraopti kuoya mbeca icio magatuthondekera macukuru maitu ni undu wa wagiriru wa ciana citu. Njĩtagwo Jesiri Wachira
nä tå tige gå tinda tå kä negena ronire andå makä negenera må tongoria wa DCP nä å ndå wa kwaria ciugo ciake ciama ta rä u gå thä inä wa macukuru maitå gå kå ona å rä a nå gamä rä ire å kona mwana aretwo Maseno na å kona å rä a å ngä aretwo na kå rä aretwo no å gakora mwana å cio aretwo cukuru ya ndä wena moritå maingä må no ta capitation ĩgakinyaga ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire twaiguire mũtongoria wa bũrũri auga nĩ ekĩra mbeca no at the end of the day ũgakorwo na gũtirĩ mbeca na mbeca icio nĩcio ibatiĩ gũtangĩkĩra mwana ũcio ũrakora mwana wĩtĩtwo Makueni na ĩtĩtwo cukuru ya ndĩ o rĩrĩa atigĩte cukuru ĩrĩa ĩ njega kwao ciana reke ithomere macukuru marĩa irenda gũkũ thĩinĩ wa Central twĩna macukuru ma bata na ciana citũ itiretĩkĩrio ithomere kuo turonire mũjumbe wa kĩharo ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro na nĩ tũkwenda ambunge arĩa mekuo merute na mũmbunge ũcio atariũ akiuga cukuru nĩ ciringi 500 nĩ tũrarigwo nĩ strategy irĩkũ arahũthĩra na nĩcio tũngenda ona kũria ona mũmbunge wa gũkũ gwitũ mũndũ ũgwĩtwo Kĩaraho ona akĩahũthĩre cio ucio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari a gũkũ Olkalao no tũgũthiĩ na mbere tũkĩriũngaga matũũra-inĩ marĩa mangĩ kuona nĩ hĩndĩ cukuru cithiĩte na mbere gũcokereria kuoya na grade ya 10 no gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ itũũra rĩa Tumaini Olkalao kaũntĩ ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio muno Simon Ngure hamwe na Wacuka wa Kĩarie kuma kũrĩa Kajiado na Ngure kuma kũrĩa Nyandarua nĩ gũtũrehera uge wa aikari haha mwĩroreri noho ũthikagĩrĩrio nĩ tondũ tabarĩra ĩno ĩtagwo uge waku rĩu tũtingĩka ũndũ ũngĩ tũtekũigua uge waku egemaine na maũndũ marĩa marakũhutia na rĩu bwana Kinyua tũgũcokereria harĩwe na tũgũthiĩ mahenya nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũhatĩkĩte rĩu kũrĩa Kĩharu kũrĩa Gakũrwe nĩ mwateithĩrĩrio gwaka cukuru irathi 5 nĩcio icio nĩ ciagathĩkwo onokorwo hihi tina itĩna rĩmwe ũrĩa kugĩte hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ rĩu mũcokete mũgekĩra kũu thĩinĩ nĩgetha cukuru ĩtĩke cukuru tondũ cukuru ndĩngĩgĩtĩka cukuru nĩ irathi theri hihi nĩ kũrĩ indo ingĩ rĩu mũhotete gwakĩrĩra kũu thĩinĩ nĩgetha gũteithĩrĩria cukuru ũcio rĩu kwĩhanda na nginyagia mũkahota kuoya na grade 10 ĩno ĩroyanwo thukuru at least ĩna maũndũ marĩa mabatarainie na ĩtuĩke ya gũthomerwo ta kĩndũ ta rabu thukuru mũtingĩhĩtũkĩrio mũtarĩ na rabu ĩkinyanĩire ikĩro cia ministry koguo nĩ kuga mwĩnayo koguo twĩna rabu twakĩirwo nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ na rabu njega ya kĩrĩu kĩndũ ta ofici twĩna kĩrathi twagayanirie na tũgĩkorwo na ofici na staff room na nĩ njega kĩndũ ta cioro twĩna cioro na cioro cia kũigana maũndũ macio mothe ndũngĩhĩtũkĩrio thukuru ũtarĩ namo gũkĩrĩ thukuru ndĩngĩkĩhingia maũndũ mothe na riũa rĩmwe kwĩ maũndũ thukuru ĩgũthiĩ ĩkĩimprovaga o ũrĩa ihinda rĩrathiĩ no tũgakorwo na advantage tondũ tũriganĩtie na thukuru ya Gakũrwe Girls na kũrĩ tũmaũndũ thukuru ũcio ũratũnyitĩrĩra na nĩgetha gũtigĩrĩra mathomo nĩ marathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire koguo thukuru wa Gakũrwe Girls ona buno ũkoretwo ũgĩtũteithĩrĩria rĩu nĩ mũkoretwo muoyete arutwo kana no nĩ aya nĩo a mbere nĩ hĩndĩ maraingĩra rĩu thikũ ya gatatũ ũguo tũtirarĩ na arutwo mbere ĩyo ĩno nĩyo intake ya mbere kuma Monday na nĩho ndĩrauga gwĩkinyĩria ira nĩ tũroete arutwo 70 no nĩ mũhotete kũingĩria maũndũ ta maĩ na thitima hihi kana mamwe me bado gwitũ itũra maĩ nĩ maingĩ ona thukuru nĩ twa-connectirwo nĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro na thitima twĩnacio koguo maĩ na thitima thukuru nĩ njega na maũndũ macio makĩrĩ marore kwĩna maĩ kwĩna thitima indo ta kĩharo gĩa gũthakĩrwo twĩna kĩharo kĩega gĩa gũthakĩrwo nĩ ciana tohoro wĩgiĩ mabuku nĩ mũhotete gũkorwo namo kana bado mũtirehete mabuku hena batch ya mbere tondũ thukuru witũ nĩ mwerũ tũrambire gũsupply nĩ ofici ya CDF chairman nĩ agũgĩtũtarĩria ũhoro ũcio no kuona tũronire twakĩreherwo mabuku marĩa marakĩhũthĩka rĩu no mabuku twĩnamo
itemi rĩa aciari rĩathirĩire harĩa mwatwarire rĩendekithia kũrĩ obici ya mheshimiwa na bwana Manyeki, kana no mũkoretwo mũgĩtirithania na ũkũria ũcio wa thukuru kahora kahora? Aciari gũtirĩ kĩndũ metĩtio gwaka thukuru ĩyo tiga kũmenyithio maũndũ marĩa marathiĩ na mbere megiĩ mwako, no kĩndũ ta gwĩtio mbeca kana kĩ aca, no gũtarĩrio mĩtaratara ũrĩa ithiĩte kinyagia kũregister gwa thukuru. Nĩ ngatho cia mwanya bwana Kinyua. Hihi bwana Manyeki, na cukuru ũyũ wa Gakũrũ wauga nĩ ũmwe na nĩ mwanjĩtie mangĩ matandatũ, nĩ mũrutaga kũmbia cia no igwa nginya andũ a Nyandarua makĩũria strategy ĩyo mũrahũthĩra nĩ ĩrĩkũ, na nĩ ngũiguĩte bwana wa Mbũgũ nake auga nĩ mũrutĩte wĩra mũthaka. Mũrutaga kũmbia inyuĩ mwĩ NG-CDF ya Murang'a cia kũruta wĩra ũyũ wothe? Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Haron. Mbeca cia Kĩharu constituency no ta iria iheagwo ambunge arĩa angĩ kana constituency iria ingĩ, tondũ gũkorwo nĩ this financial year tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ciringi mirioni 200. Na no wega andũ mamenye atĩ harĩ constituency ciothe cigũkorwo cikĩamũkĩra mbeca cikuhanĩrĩirie na icio, tondũ ĩrĩa kwamũkĩra nini mũno ĩkwamũkĩra mirioni 180, na ĩrĩa kwamũkĩra nyingĩ mũno ĩkwamũkĩra mirioni 220. Na koguo ngĩrora mbeca ici nĩ hakorwo na structure ĩrĩa tũkorwo tũhetwo nĩ board ya NG-CDF, the national board, ũrĩa mbeca icio cibatiĩ kũhũthĩka na icunjĩ, the percentages, na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa mbeca ici gĩthiaga thĩinĩ wa bursary gĩkoragwo gĩgĩcunjĩ kĩa 40%. Mbeca icio ingĩ ciatigara kĩndũ gĩcunjĩ kĩa 10%, ũgakĩeheria 5% ya emergency, ici ingĩ ciatigara nĩcio tũtwaraga mĩako-inĩ. Na tondũ Kĩharu nĩ kũrĩ nĩ koragwo nene mũno na macukuru maingĩ, in fact macukuru ma primary 112 na ma secondary rĩu tũrarĩ na 62, rĩu twĩna 65. Ithuĩ twambire tũkĩrora ũrĩa tũngĩhota gũteithia mũno makĩria na ũrĩa mbeca ici cingĩhota kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa njega, twĩka kĩndũ gĩtagwo planning, tũkiuga wĩra ũrĩa wothe tũrĩrutaga twakorwo nĩ wĩra wa kwagĩrithia macukuru nĩguo renovation, tũrĩrutaga wĩra kĩhinyio, wĩra tũtagacoka rĩngĩ. Hau nĩho twagire na idea ya gũkorwo tũgĩkĩra tile, okorwo nĩ plaster tũkahũra yothe na thĩinĩ wa irathi na nja, twekĩra mĩrango ya cuma, ndirica cia cuma, cukuru ũcio maũrĩkĩria wĩra. No nĩ gweka kahinda kanene mũngĩgacoka ho rĩngĩ. Tũgĩcoka tũkĩoya cukuru iria cinyihĩirwo nĩ irathi, tũkĩamba tũgĩaka irathi kũndũ guothe kũrĩa kũrabatara irathi. Na rĩu ũkona twathi tweheretie ũguo rĩ, wĩra ũthiaga ũkĩhũthaga nĩ ũndũ wa kũheana kĩndũ gĩtagwo planning. After COVID nĩ gwagĩcokire tũkĩona nĩ wega secondary school citũ nacio tũkorwo tũgĩcirora, nacio gũkora ciothe cia kũinũkwo nĩ tũrĩkĩtie tairo, na rĩu tũrakĩambia mũbango ũngĩ wa gũgĩkĩra cabros iria cirakorwo mũgĩciona gũkũ mĩtambo-inĩ na gũkũ station-inĩ cianyu cia TV, nĩ gũkorwo atĩ mbeca iria nĩ ciganaga, tondũ ithuĩ tũthondekaga wĩra ũcio witũ wothe ũrutagwo na kĩndũ twĩtaga labor based. Aikari nĩo mokaga kũruta wĩra ũcio. Ta rĩu ũngĩthiĩ hau Gakũrwe thĩinĩ wa Moi Kibaki secondary, matũnengere proposal, tiga engineer na clerk of works, andũ aya angĩ othe tũhũthagĩra mabundi hau, aruti a wĩra a kũu, aciari a kũu, handũ ha aciari metio mbeca mokaga gũikia mbeca mũhuko, mũndũ aruta wĩra hau cukuru-inĩ. Kaũndũ kangĩ ga bata mũno nĩ hĩndĩ ĩno kũrakĩire na mũtaratara wa CBE, na nĩ kuona twĩna mũtaaramu gũkũ ũhoro ũcio. Thirikari ndĩreharĩrĩirie wega kũringana na niĩ, nĩ tondũ ciana ici cia grade 10 cikĩingĩra grade 10 nĩ kũrarĩ na ihinda rĩa mwaka mũgima thirikari ingĩreharĩrĩirie, no cukuru nyingĩ citirĩ na laboratory ya njega cia kĩrĩu kana kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩrabatarania. Cukuru nyingĩ citirĩ na capitation ndirekereirio, angĩ ona matiramenya pathway iria maraheirwo, ciana itiraripoti. Ũrakora nginya kwĩna cukuru ĩna ciana 3 iria iripotete cuba, no karigwo cukuru ĩyo kũrania atĩa. No ithuĩ ta Kĩharu constituency twambire tũkĩ-identify macukuru marĩa mena arutwo aingĩ,
na tugiaka laboratories tukiambiriria na junior secondary tugiaka laboratories ya kiriu kuma kwambiriria tukagikira gas tugekira utensils cia labu na tukarikiria na gwikira mai na labu igakorwo ya kiriu na nginya ithi cia guikarira turahotire twambiriria na labu nyanya last financial year this financial year naguo nĩ tũgũkorwo tũgĩaka labu ingĩ makĩria ma 15 na tũracoka tũrona ona tũgĩakaga labu cukuru ĩna kĩrathi gĩtahũthĩkaga kaba twambe tũcapitalize nakĩo o kũgeria kũrora tũbeca tũtũ tũrĩ ho rĩ turute wĩra mũingĩ ũgũteithia ciana na ihenya ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka na nĩkĩo ũraigua kĩharu ciana nyingĩ nĩ irerirĩria gũthomera kĩharu tondũ wa kũrĩha 500 tondũ wa environment ya cukuru nĩ njega na maundu maria marabatarikana gukorwo mari cukuru mweshimua ni arageria muno makoro kuo no horo uhotekeka tondu wari mweshimua Ndindi Nyoro ni endete muno gukorwo tiwe uroima na idea ni ainibovaga andu othe aria mari raini-ini yo twakinya ni horo wa githomo taru ndonire twa cukuru cia hingo last term mwaka ukihingwo agita principals yothe magikara thi makirana riu mwaka uria ungi wa 2026 turathi kuingira riu uyu ri maundu mahana atia na hau niho principals ma tuirire kana merie mweshimua ationa kwina sakira matumiro ya kuongerera fees ya day school na nikio mweshimua December yothe ndio ikani ararire thigu kuna thayo agitindika thirikari ndikagerie kuongerera fees tondu korwo ni irongereirwo ciana ici cirathigira grade 10 ndeci gicunjĩ kinene nĩ kuria cingĩũria citingĩahota gũkinyaniria gukorwo makĩingĩra macukuru gatho cia mwanya ucio ni Peter Manyeki ni chairman wa NGCDF besha kana kigina kia ukuria wa icigo cia ubunge gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu hamwe na Jeremiah Kinyua nake ni chairman wa bodi ya shukuru wa secondary wa Mwai Kibaki kuria agakorwe na ni tugukorwo tugicoka kurio thutha wa ihinda ritari coho no kwa ihinda riri nguhe gathoni gunegera gathoni mwaro nigetha atuterefe ndagika 2-3 wa muira tuthiete tuhumukite nigetha tutemerwo matemo ma mohoro maria megukorwo magigukinyira na njira ithiranite wona ciehanda thaa 7 thiini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho oguo gathoni nyambe nguikirie mwaro nigetha ututerefe ndagika icio citigarite. Thengio muno Harun Njoroge wa Maina tugithie na mbere mwena uyu bwana wa Mbugu na nitwigwa kuma mukiro uri ungi wa studio uria gutarari na wihaririria muiganu tukieterera arutwo aya a kirathi kia grade ya 10 mutino wa gukorwo tukirehe mogaruruku githomo-ini tureka maundu ta nita maundu matukorera na njira ya hinahi ti tondu tuoe ati mwaka wa 2026 kuri arutwo makaigira kirathi kia grade 10 mutino ucio ni uriku gwika maundu na njira iteciritio hau kabere na mutino munene na gwiciria mutino ucio ni ithuĩ twireheire no tithwe ta andu ta thirikari kana ta atongoria aria magirire gukorwo makiarira mutaratara ucio wega mutino ni wa mbere ni gukorwo ciana citikuiganira na aciari matikuiganira na ni makumena githomo giki kiega kia CBE tondu riria wathii wakora ni andu ni matukanirwo ni kurarehe mahingica maingi muno tariu hena mwana urathiete cukuru itakugweta athie kinya arakorwo admitted thaa 10 muciari ararikirie thaa 5 thaa 10 muciari aretwa arerogira mwana waku aroria nikieka ni arega kuingira system-ini ndari system-ini akimera gikare ina mwana tondu no hindi ndamwa admitithie ngacugurike jogo akirwa aca ni uthie na mwana na indo ciake ciothe na uniform oria okire mathie nake the following day ni arathire jogo arandikira PS marwa ona ndina nina itha kana meri arekirwo system-ini aerocokie mwana no na riu tondu ta tou ni ureciria mwana ucio hindi ria ararutagwo cukuru agirwo ni muciari o riria admitwo atigari angi hakiri ciake reciragia atia ni undu wa kwa mehaririria mega ucio ni ugwati umwe ati ni uratucha meciria ma ciana citu na aciari itu
na gukarehe mbeca gugatumira gukarehe hathara ya kimbeca tondu muciari uyu ninge aracokire cukuru kuma mucie maguta macio ninge guthie kuvangara-ini na kuria gucoka ninge muciari na nyina kurehe mwana nona riu ni hathara uncalled for koguo mehaririria gukorwo thirikari ndirehaririirie wega na hena ugwati ungi githomo giki gitikwambiriria wega tondu ndeigua ni hindi maratumire bilioni 5 hari bilioni 12 cia mabuku maria maragiriire gutwarwo cukuru na gukinyaniria thaici ndigwite kana cukuru cia senior school ni citwareirwo mabuku macio riu ni kwiroranira mareroranira arimu na ciana inadequate training ni ndageria guthiururuka macukuru na ngakira arimu meke kindu gitagwo learning to learn tondu training iria meketwo moyagwo mwarimu umwe kana eri cukuru magathie magatrino makerwo mathie makabundithia acio angi tondu thirikari ndiri na capacity na tikuga ndiri na capacity no ga mbeca matare cia gubundithia arimu othe at the same time so magatumira njira ya trainers of trainers na gutire nginya na mahinda ati cukuru guikara them magabundithio through wega koguo bado twina kibarua kinene muno no gwati munene tondu ona thaici haria arimu anene ni marathumbuka muno na ni marajetha muno ni undu wa kumabundithia nginya uhoro wa timetabling ni uhoro wa adjusting to senior school ciana ici cirokire ni cioka ni ciagirire gutwarwo kindu gitagwo guidance and counseling the first 2 weeks niguo mwana uyu akerwo no uma day school wathie boarding yore ikaraga ku na maundu ta macio. Bwana Wambugu, wona twacokereria ni ugututariria wega tariu wona arutwo aya maingira maundu maria magirirwo gukorwo magikwo thiko icio cia mbere o uguo gutaragiria no njitikiria twambe twikirie nigetha tutemerwo matemo ma mohoro na turacokereria na tafarira ya uge wako. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Maria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Thirikari gutabania umomori mikira-ini ya barabara Nairobi. Aciari guthie na mbere na gutwara arutwo grade ya 10. Na aikari a Murang'a gukenerera barabara nyoroku cia rami iria cirakwo ni thirikari nene. Musa oririo wenaki onawe kana ngiricio igana we nacio we bukire mugunda guku Happy Land Gardens Kantafu mugunda uyu we ndagika 3 tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wari hakaci tugakonderia 500. Proti ici ciothe cie tauni-ini no o proti na taito yayo ti matha taito. Na riu tuhurire thimu kugerera 0798 waranire na ithuĩ 24/7 na tondu mugunda uyu we tauni-ini ni tuthie riu tukaria mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Would you like to work in Dubai or Saudi? M-Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding.
To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Some people think love needs to be loud, planned, impressive. But sometimes love is simply choosing time together. It's barefoot mornings by the ocean, salt in the air, sunsets that don't ask you to check the time, and conversations that feel unhurried and real. This February, enjoy 4 unforgettable nights in Zanzibar from $980 per couple. A place where love feels easy, natural, and beautifully present. Because love isn't just about doing more, it's about being there. This is our love language. View travel, dream, explore, discover. Wega njetago Mary Mihaki na nĩ ngũimeire rwĩmbo rũu na rĩu no rũgwatĩre rũrĩ taskiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860 *411#. Thengio mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ twacokereria mwĩroreri nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku. Reke twambe tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tucemanie na Joseph Wachira twigue uge wa mũikari waku. Nĩ tũracokereria gũkũ studio. Gathoni wanjihia mwena Harun mwena ucio wa studio ngamwamukira na njira njega muno makiria na umuthi tukirongoreria uhoro wigie mathomo na makiria muno hindi no kuraingirwo thiini wa grade ya 10 ni gukoretwo na ndereti ikoretwo ikiambiririo na makiria muno ni ateti egie hihi agikorwo atongoria a mwena umwe matikoretwo makiagirithia kana kugacirithia miako na irathi ya kundu kuu kwao nacio ciana cia miene yo ciagireirwo guthomera o kuu na gugagituika hihi gitaru giki gia gatagati wa bururi kia gukorwo gikihinyiririka amu nikio gikoretwo gikigacirithia irathi ciakuo makiria. No ngwenda kuigwa kuma kwi mubunge wa guku Maragwa twi mwena wa Gikomora njigwe hihi kuringana nawe no ukorwo kinyita baru riendekithia tari riria o arutwo mathomere kwao. Nĩ ngatho muno ona itanaingĩrĩra nderetio nĩ wega kuga umuthenya wa umuthi tugukite area no ya Gikomora nĩ ũndũ wa kũgathĩrĩria thirikari nĩ ũndũ wa gũtũrĩkĩria kilomita 7 ciratigarĩte gwĩkĩra rami na andũ aya makĩrĩ akenu na tugakiuga thirikari no iraruta wĩra tukwenda kwĩrorera wĩra siasa ni 2027 tondu Wanjikũ tucagũrire nigetha tukanonania niki twamukinyirithia uhoro-ini wigie development. Gicagira debate ino ni gwenda kuga ni wega andu marore na miaramano tutie gukunderia meciria ati makuga ati o mwana no muhaka ngeikaro hau na ngikorwo ni tugukiuga guo tita gukiuga na thibitari twathie wathie wakora ndagitari uri uraguthondeka tu wakwanyu ukarega guthondekwo tondu ti wa kwanyu. Ingiuga ithuothe tuikare turi Kenyans nigetha tukuhote kuonana mundu ni mukenya tori ungi na kwoguo ciana tuthondeke macukuru nigetha mothe mage na infrastructure yagireire tucoke tu request na yo thirikari etikirie ku elevate kana ku upgrade thukuru nyingi to national level. Taru no nyende kuga no njokerie thirikari ngatho tondu ndina cukuru wakwa wa constituency ya Maragwa wa Kamahuha Girls cukuru wa tene wambiririo ro 1968 the old garo wa cukuru ucio na ni uraerevetirwo na uratuika national school. Request area ingikira hari thirikari ni maundu meri. Wa mbere thukuru nyingi iria ikinyite gikiro kiu Takahuhia Girls no tuge onayo yambatirio gikiro gia C1
Mobi Girls ona ono ya baterio gikiro gia C1. Ritwa makwa njitagwo Mary Njeri wa Irimũ. Wa mbere muthenya wa umuthi tugukite gukenera bara ino ya Gikomora. Tucokerie mweshimiwa witũ ngatho. Tuhoe Ngai amuongere matuko maingi na tumucokie ho nigetha maendeleo maria atigitie turehere to ni aroneka ni mutumia wina ugi mukiru. Riu kindu kia mbere ingiamba gu support thirikari ingimira yongerere mathukuru mau ma national nigetha muciari ona akihote nginya kumagara kwi mundu uciarirwo guku akarererwo guku ona ndari akinya kaunti ingi no wina mwana ugutwara kaunti ingi ni uguthie na ugae kindu kaunti yo uke nake mwana athomeire kuu ni eguthie acenjanie meciria na ciana cia mwena ucio. Koguo thirikari itu ni ingimihoya yongerere mathukuru macio onokorwo ti kuraihu ati muciari ekuherage huthira tigiti munene no yongerere mathukuru mau ma national nigetha ciana citu cigie na ugi tondu mwana no athia kore Muikamba athia kore Mubungoma mundu ucio ni mugi nake agae gia guku nake ucio agae kiana ku. Thengio muno. Ngatho na nĩ uge wa mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua o hamwe na mũciari ũcio ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Gikomora Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Njĩtagwo Joseph Wachira. Thengio muno Joseph Wachira kuma ku kaunti ya Murang'a. Reke tucokererie nawe bwana Wambugu ugu tucoragira mbica ya mogaruruku maria mwana agiriirwo gukorwo akiona kuma riu kuria junior school na ingira senior school. Na ndakena muno riu ni uragweta wega ni junior school guthie senior school ritwa riri rigwitwo secondary wire nginya tangathia riangi ni rieheririo biu. Koguo mwana hindi ria uma junior school academically ni athia gucenjia hindi no arari junior school arekaga exploration na exploration ni ku discover kiria arenda gugeka na aga introduce kuri 3 career pathways no riu arathire acagurite career pathway ria arafuata riu agathie gwika kindu gitagwo pre career specialization. Ucio ni utiganu umwe wa junior school na senior school. Utiganu ungi ni ati gukora thomaga learning areas gukwa guthoma subjects. Tofauti ya learning areas na subject ni ati learning areas ta science ya junior school yetagwo integrated science yari na science ithatu physics, chemistry na biology. Riu kuria ri thomaga subject emwe standalone ta chemistry eiki physics eiki na cigukorwo cie subjects 10 guko marekire kenda na ici 10 ni ngayanie maita matatu. Muhwa wa mbere ni compulsory subjects ta mathematics, Kiswahili KSL, English na community service learning. Community service learning ni subjects ijeru matire meka ona arimu matimioi ni hindi irambiriirie. Hena ithatu iria cietagwo electives niguo oke senior school ni acaguraga pathway na pathway agacagura track na track iyo acagura ri akaheo subjects iria cinge mukinyanirie na kuria arenda guthie. Riu icio ithatu nicio ciretwo 3 electives. Alafu cia gatatu ni supportive ti examinable no ni magathomithio throughout. Ona we ni njui hene mwe wathomithirio no ndwa testirwo KCSE etagwo PE na ni iracokire PE ti examinable no ni supportive ndio ndwa mwire wao health na RE religious education ndio ndwa morals na ICT tondu bururi wothe riu ona CBE ni ya system no mwaka andu othe mamenye system na aciari mebundithie nginya system. Koguo mwana ucio auma kuku arekaga learning areas kenda agwika 10 na cigayanitio guo. Kindu kingi hena aria marari cukuru cia day magathie cia boarding na hau ni magiriire gutarwo na kwirwo day school urainuka ugacamania na aciari o muthenya guku ri komaga cukuru. Day school urathia ukehingira bavu ukethamba guku rithiaga tariu ni ndathie boarding ria mbere ndakorire anake ta 50 magithamba njagaja ni ndire ndona andu aingi me noi ni no kura ndorire nginyitwo ni form 3 akinjira no anene hari we secondary thie ugethambe na arume aria angi kiu kindu ni kimakagia andu no nege kaundu kanini taga guthekadia no he mwana ungiona uguo na getoro I imagine ona andu menjaga riu ni kaundu mathia makiadjustaga kaundu kangi kiria marariaga cukuru mucie mariaga favorite meal o kiria mu arenda ku no guku marari irio balanced diet na ni cina muvango haya guku mucie arathiaga koma bedroom akehingira
ona amwe tariu nionaga iretu akweri umwe genda kwihumba kaira uria ngeume ndihumbe riu kuria maraikara cubicles airetu makamono igua magiuka gukwira ati mam wasichana wengine wanakaa mam tondu arathire aracamania na iretu anene form 3 form 4 na konoka iretu ndiruga kama kamara taguo matagwitigira tondu ni mamenyerire riu maundu macio ni mathia makama affect na maundu mangi maingi matiganite ta nginya amwe mari private school mathie public marathumagira kindu gitagwo smart board riu mathie kwa chalkboard kana whiteboard riu ni maundu maingi muno twinamo na nituga kaingi maundu ni maingi mahinda nimo makunderaga no bwana Wambugu o mahinda ni turikoragwo tugigwita nigetha uthie na mbere na guthereria aciari undu mwe na arutwo na anyiti itemi maundu maria twagiriirwo gukorwo tukimurika nigetha tukinyanirie mogaruruku maria mari kuo ruhonge-ini rwa githomo kwa hinda riri rekenya njikie mwaro kuriwe Harun. Thegio muno Gathoni ona ithuĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka no gũtiriha tũrĩ na bwana Peter Manyeki ni chairman wa bodi ni chairman wa NGCDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na Jeremiah Kinyua ni chairman wa bodi ya thukuru wa Mwai Kibaki Gakorwe kũrĩa Kĩharũ twanjĩrĩrie nawe bwana Kinyua nigetha tũtirihe rĩu no ndagĩka ĩmwe tũthiĩ tũtirihĩte ni watutariria mutaratara wa kwanjiriria cukuru uria inyuĩ murumirire na nginyagia cukuru ucio ukanjiriria riu na kirathi kiu kia grade 10 muonete umithio wa unyitaniri uyu na hihi kungikora atuika gutire macukuru andu ni maregete gwaka macukuru ri ungimera atari wewe muciari tondu enduri na oteti wa mbere ni tuonete umithio tondu riu guturaririria ithuĩ tũrĩakire thukuru na nĩ ĩrathomerwo ũrĩa niĩ ingiuga maũndũ maya matwaranaga na ũtongoria tondũ ũtongoria naguo nĩ ũkĩranagwo na nokĩo kuona ona na kũu marateta ona no ko matiganaine kũrĩ kwegega na kũrĩ kũru makĩria orona gũkũ gwitũ nĩ ũgũkora tarĩu Kĩharũ ndũngĩmegerekania rĩngĩ na kũrĩa kũngĩ tondũ ndĩcua Kĩharũ ĩkĩrĩ mbere na a good example no heane na ithuĩ twĩ border tũriganĩtie na constituency ingĩ ũgakora tarĩu Gakorwo ĩriganĩtie na constituency ya Mathioya rĩu ũgakora haha hena ndĩ citiganĩte kilomita ĩmwe ĩno ĩ Kĩharũ ĩyo ĩngĩ ĩ Mathioya ũgakora rĩu ĩno ya Kĩharũ ta Mwai Kibaki secondary irarihia fithi ya ciringi 500 waringa Mathioya ta kilomita ĩmwe o secondary teo irarihia ciringi 7,500 ungirora difference iyo ri ya ciringi 7,000 ni nene muno he muciari ugacoka ugoka haha Kĩharũ wacoka mwana ũraingira grade 10 ni ahetwo uniform sari ni ndindi araingira yani no guka tu aingire kirathi ni aragurirwo uniform kuria muciari ni arathie cost ya kugura uniform koguo maundu maya ni utongoria Thank you muno bwana Kinyua ni mathaa maitu nimo matutwarite mahenya chairman cost ya kwanjiriria cukuru kana thogora wa kwanjiriria cukuru ndirero na ndagika ĩmwe ukoragwo hana atia ni kuri honge munyitanagira hihi ta Kenya Power hihi mugakimwaiguithia mamurehere tondu ni public entity mamurehere gutari marihi kana andu ta thirikari ya county na mamurehere mai maundu ta macio mutwaranaga na mwate thegio muno wambiriria wa cukuru ithuĩ twoya mũrigo ũcio twenda kuoya entirely witũ nigetha haikage handũ he gũbaca tutikanegwatie koguo twakinya ni uhoro wa wikiri wa mai kana thitima mbeca icio cikoragwo ciĩkĩtwo allocation-inĩ ya mbeca iria tũrakorwo tũkĩheana cia waki thĩinĩ wa cukuru ũcio no nĩ gũkĩrĩ kũndũ kũngĩ tũgĩteithanagia nao mũno makĩria especially Kenya Power to nĩ ũkora he hĩndĩ gũkũgĩa na ndiri wakora cukuru harĩa ĩrĩ ĩ haraihu na harĩa thitima cirĩ na koguo nĩ wĩra wao gũkuhĩrĩria thitima nigetha ciũke on time nĩ tũkorwo tũkĩwasiliana nao nigetha ciũkange he cukuru tukoretwo naguo witagwo Kĩa Nderi no mweru akora thitima ciao ci haraihu muno
koguo Kenya Power magitwitikiria mabe ma supply ro ni primary koguo maki extend kuma primary wa muira application ya werikite kuthie through no ungirora uhoro tugitiriha ungirora uhoro uyu urehete wari mwari muno wa gutwika ati kiharu ciana irari ciringi 500 na kuria kungi fees ya iguru uhoro ucio hotekekaga na pesa cia bursary peke yake twaheane pesa cia boarding school university na college hebe citigaraga cia day school nicio tuikarire thi tugicikira mathabu tukiona mwana tu aheagwo bursary agacoka muthenya ungi akaingatwo na mbeca iria abatie gukorwo akiriha thirikari moi ni mbeca cia irio kuo ithuĩ twetire principles tugikara thi tugitabrate mbeca ici irio mwana ariaga mbeca cigana o muthenya irio ciko cihana atia tugicokanĩrĩria mathabu ma ciana ciothe cibatie kuria irio cigana atia tutongoretio ni research twekire akorwo ni ta mbembe mwana abatie kuria gramu 111 akorwo ni ta mboco abatie kuria gramu wa 125 ko ni ta ndengu twacokania mathabu mothe ri supply ikihutha tondu supply amakieni gijo marehaga irio cia constituency yothe thogora ugathie thi tona cio mbea cia witi guikara tondu goro wa kurani cukuru ugiaga ni suppliers na ukora cukuru ciothe cia day cia kiharu ona gukiriha ho ciringi icio 500 gutire supply ungiingira cukuru ono nemwe kuga ati ndari murihe gatho cia mwanya bwana Manyeki ni njui ndamutwara mahenya ndaka ici cia muthia ni uria mathaa matutwarite na ithuĩ no ni twanjĩrĩria mwaka na njĩra njega ni kuga riu tabarĩra ino ya uge waku tugithie na mbere uguo twakinya kwarĩrĩria maundu matiganĩte megie mathukuru kĩgĩna kĩa NGCDF maundu macio mothe no tũrĩ mwĩtaga tondu ni twatuma ndugu hamwe kinyagia na aciari a kũrĩa Gakurwe cukuru ucio wa Mwai Kibaki ngatho cia mwanya mwiroreri onawe ni undu wa kunyitanira na ithuĩ na gutuhe uge waku kinyagia kuria matura-ini kuhetukira kuria andiki aitu ona nenda-ini na mitambo-ini kuria kwa YouTube kuria kwa X kuria kwa Facebook ni wakorwo ukinyitanira na ithuĩ tugucokeria ngatho cia mwanya na giki no kiambiriria mwaka ni munene ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina gikwendithiria muthenya mwega na diuma wika guku studio Njoroge wa studio tumana wa Bogo Kamau uyu ni mutaramu wa mutaratara wa githomo wa CBE agikoretwo muhari-ini wa mbere guthie na mbere na guthomithia arutani undu umwe na aciari nigetha ithuothe tugikorwo turi handu hamwe tugithie na mbere na gukinyaniria mogaruruku maya ruhonge-ini rwa githomo ni ngatho mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithuĩ niĩ ndirakwendithiria miaraho mega njĩtagwo Gathoni wa Njihia